Ceceni ya Inoro TV. Ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Nĩ mũthenya mũnene andũ marakũngũĩra a baba othe gũkũ bũrũri-inĩ na nginya nja wa bũrũri. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Ĩĩ, niĩ na niĩ njĩtagwo Michael Njenga. Happy Father's Day. Asante. Ngatho nyingĩ mũno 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 na kũrĩ inyuothe athuri arĩa mũratwĩrora hwainĩ wa ũmũthĩ. Happy Father's Day. Kũrĩ inyuĩ mũtarĩ mũrahũra ma baba anyu kana mathoguo. Ndaigua ũrĩa thoguo kũ. Mwahũrĩrei. Aranĩriai nao tondũ hatirĩ ũndũ wa bata ta gũkorwo wĩna mũthuri ũcio ũngĩkũnyita guoko mũkorwo mũkĩaranĩria nake. Happy Father's Day kũrĩ inyuĩ inyuothe. Nĩguo Mike, ũmũthĩ ndereti nĩ ya kĩrĩrĩmbĩ. Ũmũthĩ tũrenda gũkorwo tũgĩthathaũra kĩndũ gĩgwĩtwo budget. Tũrenda kũrora nĩ ha hathiĩte wega, nĩ ha harogomire hanini, nĩ ha hangĩcoka hathondathondekererwo kidogo, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ongorwo nĩ ũndũ ta ngirigaca mahetwo mbeca cigana, nĩ mbeca cigana cineanĩtwo nginya kũrĩa bunge, nĩ mbeca cigana cinengeranĩtwo gĩthomo-inĩ, na maũndũ megiĩ nginya ũgitĩri wa bũrũri ũyũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora, nĩ tũgũkorwo nyingĩ tũkĩũrania atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo Finance Bill 2023 na budget ciraingĩrana ha na nĩ ha twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora kumanagia na ha gũthiĩ na mbere. Nĩguo o ũmũthĩ narĩo twĩna mohoro maingĩ tũkũharĩirie. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ marauga mĩaka ĩtano, na mũno mũno ndĩrarĩria andũ a Solai, mĩaka ĩtano thutha wa damu ya Solai kuna na kũraga andũ, nĩkĩ gĩathire na mbere? Tũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩyo na ingĩ nyingĩ, no mbere nĩ matemo marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Ndirĩ nyũmba ndĩrendia, ndirĩ nyũmba ndĩrakomborithia, by Tuesday oime nyũmba yakwa. Mũmbunge wa Gatanga kũhinyĩrĩria atĩ Minister Florence Bore aingĩrire nyũmba yake ya Karen kĩa hinya. Hawa wabunge Tuesday wako bunge, wapige kura wapitishe ama waangushe. President gũtetera watho wa kĩgĩna akiuga tabarĩra ya waki wa nyũmba nĩ ĩgũtura mĩeke ya mawĩra. Nĩ tũcerete Bahati kaunti ya Nakuru mĩaka ĩtano thutha wa demu ya Solai kuna na andũ 47 magĩkua. Na tũgĩkũngũĩra a baba, kanitha nĩ ũraririkania ciana atĩ kĩrathimo gĩa baba nĩ kĩrĩ hinya mũtũrĩre-inĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangare wa Macharia. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mũmbunge wa Gatanga wakiri Edward Mũrĩu nĩ areganĩte na ndeto atĩ we na minista wa maũndũ makoniĩ aruti a wĩra Florence Bore nĩ mekĩranĩire kĩrore ngirimiti-inĩ ya thuguru ya mũciĩ wake ũrĩa ũrĩ Mara Ridge itũũra-inĩ rĩa Karen. Mũmbunge Mũrĩu nĩ arĩtie thutha wa ndũgamano ya kũgucanĩria mũciĩ ũcio kumĩra gatagatĩ-inĩ gake na minista Bore. Rĩu minista augĩte atĩ nĩ mekĩranĩire ngirimiti ya kũgũra nyũmba ĩyo na akĩrĩha Mũrĩu gĩcunjĩ gĩa 10% cia ciringi mirioni 90 iria augĩte warĩ thogora wa nyũmba ĩno. Metereire arĩhe ciringi ingĩ thutha wa thikũ 90. Njenga wa Wambui nĩwe ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Thutha wa gĩcanjama kĩrĩa kĩronekire Amara Ridge Karen, gũkĩrĩkana nĩ mũciĩ kwa mũmbunge wa Gatanga wakiri Edward Mũrĩu, no ũyũ ũrarutũrũragwo nĩ mwene kandarathi arahete wĩra wa gũthondeka mũciĩ ũcio na kũũtheria, no akinya arakora andũ arĩa maratuĩka makoretwo magĩikara kuo. Kũringana na mũmbunge wakiri Mũrĩu, minista wa wĩra Florence Bore akoretwo agĩikara gwake mũgarũ na watho, akiuga ona ndoĩ aingĩrĩire kũ amu nĩwe wĩna cabi cia mĩrango yothe ya gwake. CS ngĩigua Aingĩrire nyũmba yakwa na kĩa hinya tondũ cabi cia nyũmba nĩcio cinacio haha ciothe. Ĩno nĩ cabi, ĩno nĩ cabi ya main door, ĩno mũrango wa mbere. Ĩno nĩ cabi ya kitchen, mũrango wa kitchen nĩ weno. Balcony wathiĩ na kũrĩa thutha, balcony cia kũingĩra na balcony icio ici. Nyũmba ĩno ndĩrĩ cabi ingĩ icio ithatũ cia kũingĩra nyũmba ĩyo tondũ nĩ ya mĩrango ĩtatũ, na cabi icio nĩ ndĩracio haha, no amũrengerie cabi. No kũringana na riboti ĩrĩa minista Mbure arekereirie rũrenda-inĩ rwake rwa Twitter, augĩte nĩ marĩkĩtie gwĩkĩranĩra ngirimiti ya kwenderio nyũmba ĩyo, na nĩ ararĩkĩtie kũrĩha gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa mbeca iria arendagĩrio nyũmba, na ararĩ arĩhe icio ingĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 90 kuma rĩrĩa mekĩranĩire ngirimiti, kĩongerera atĩ maiguithanĩirie no aingĩre nyũmba etereire ngombo ya kũrĩha nyũmba ĩrĩa ĩrerĩkana arendagĩrio ciringi mirioni 120. Ithuĩ nĩ atũkorete agatwĩra nĩ arenda kũgũra nyũmba, oka nginya gũkũ mũciĩ agĩtwĩra nyũmba no nĩ gũtũhe 90 million, na ithuĩ tũgĩgĩtheka tũkĩmwĩra kũu gũtirĩ nyũmba ya 90 million, kũu nyũmba yumaga kuma mirioni 150 gũthiĩ na igũrũ. Na athiĩ nĩ acokire agĩkiuga nĩ etĩkĩra kũgũra nyũmba na bei nĩ ongerera bei, agĩkiuga nĩ ekũgũra 120 million. Wakiri Mũrĩu nĩ areganĩte na ũhoro atĩ nĩ kũrũga ararũga minista Mbure thutha wake kuona mũgũri ũraigĩrĩra wega, akĩongerera atĩ kuma agĩe na ũmenyo wa nĩwe ũkoretwo agĩikara kwao tarĩki 14 mweri ũyũ matirĩ magĩa na mĩario o yothe na gũtirĩ mbeca arĩ arĩhwo cia nyũmba yake. Ndĩmwĩre wa mbere, niĩ wa mbere ndirĩ nyũmba ndĩrendia, wa kerĩ ndirĩ nyũmba ndĩrakomborithia, wa gatatũ niĩ ndirĩ na mbeca cia mũndũ, na wa kana ndĩmũrĩ na gĩtĩo. By Tuesday oime nyũmba yakwa. Ohorĩtie Mbure eyumĩrie na maratathi ma kuonania ngirimiti ĩyo yothe managia ĩgiĩ wendia wa nyũmba ĩyo na rithiti cia kuonania marĩhi ma gĩcunjĩ gĩa 10% iria augĩte arĩhire mbere ya aingĩrĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. President William Ruto nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ no nginya ambunge makahĩtũkia watho wa kĩgĩna ũrĩa ũgacukĩrwo mĩtĩ kiumia gĩũkĩte nĩguo kũhotithia thirikari kũngania magoti makĩria. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kakamega, Ruto augĩte atĩ thirikari yake ndĩgũthiĩ na mbere na gũkomba, ĩndĩ nĩ ĩhokete atĩ nĩ kũngania magoti ma kũigana marĩa mekũmĩteithĩrĩria gũthiĩ na mbere na gwaka bũrũri. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩyo makĩria. Kanitha-inĩ wa Anglican wa Christ Church Cathedral kaunti-inĩ ya Kakamega nĩkuo President William Ruto anyitanire na atongoria kĩhĩri hamwe na aikari a kaunti ya Kakamega igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho. Rĩrĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna ĩrĩgĩrĩirwo gũtemanio mbunge-inĩ nĩguo ĩcukĩrwo mĩtĩ kiumia gĩũkĩte. Ruto atĩtĩrithĩtie no nginya ambunge othe manyite ndereti ĩno mbaru na mamĩhĩtũkie nĩguo thirikari yone njĩra ya kũngania magoti makĩria. Ona thengia wa mahoro marĩa marĩ watho-inĩ wa kĩgĩna, Ruto oigĩte mũmbunge o wothe ũrĩa ũkarega kũhĩtũkia watho ũcio nĩ thũ ya mũingĩ. Mimi nataka nijue kama wewe ni mbunge, wewe unaenda kupiga kura ati tuendelee kulete furniture kutoka nje, watoto wa hapa Kakamega waendelee kung'ethi hapa, hakuna kitu wanafanya? Ama unaenda kupiga kura ati samaki iendelee kutoka sijui wapi, vijana wa Kenya wakwame? Ama unaenda kusema ati simiti itoke nje, sijui chuma, sijui nini, vitu ambaye tunaweza kutengeneza hapa Kenya? Ah, bana. As a country we had been living a lie. We were living beyond our means. Rais amesema hapana, let us do things right. Najua Tuesday wabunge mko bungeni. Make the right decision as fathers. President Ruto ũrĩa ũrehanania na President wa gatatũ Mwai wa Kibaki arauga mwerekero ũrĩa thirikari yake ĩkuoya nĩ wa kũngania magoti makĩria ma gwaka bũrũri ĩndĩ ti gũkomba kuma nja ya bũrũri. Ona gũkĩrĩ ũguo, President ndarĩ aranĩrĩra mĩtaratara ya kũnyihia mahũthĩro ma thirikari marĩa marahũthĩra mbeca nyingĩ cia mũingĩ ũkĩringithanio na kĩgĩna kĩrĩa kĩragaĩrwo mĩbango ya ũthii wa na mbere. Iko njia mbili ya kupeleka Kenya mbele ama nyuma. Njia moja ni ile Kibaki alibanga, alichukua usukani, ushuru ilikuwa 200 billion, akaongeza, akapanga, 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 tukalipa, tukalipa. Wakati ameondoka Ilikuwa imefika 900 billion, karibu 1 trillion. Nyinyi mnataka tuendelee hii barabara ya kwenda kwa mnada ama tuendelee ile ya Kibaki ya kusanya ushuru na Wakenya wenzetu? On behalf of the 47 governors, we are supporting your initiative to collect taxes. Hatuwezi kuwa na maendeleo hapa, hatuwezi patiana huduma bila watu kutoa pesa. President oigĩte bata mũnene wa Kenya kũrengwo igoti rĩa waki wa manyũmba nĩ kũhe mĩeke ya mawĩra kũrĩ Akenya kĩhĩri arĩa matarĩ na mawĩra. Ona gũtuĩka arĩa mararuta mahĩtia mũbango ũyũ wa thirikari maugĩte mũbango ũcio ndũrĩ na ũtheri na waragania kuona mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhũthĩka ndĩrĩ ĩragathĩkwo. Kiini yake kubwa sio nyumba, kiini yake kubwa ni ajira. That's what we are looking for. Kwani mnafikiri nyinyi mtatoa wapi kazi ya kupatia hawa vijana wengi hawa? Si lazima kuwe na mpango. So agenda ya kwanza ni ajira. Kupitia hii manyumba 200,000 kila mwaka, mimi natarajia kutengeneza kazi 1,000,000 Kenya. Watho wa kĩgĩna ũrĩa ũgatemanio bunge-inĩ thabarĩ ya gatatũ nĩguo ũcukĩrwo mĩtĩ wonanĩtie Akenya matigacokerio mbeca ciao iria megũkorwo makĩrengwo ta ũrĩa thirikari ĩreranagĩra hau kabere. Igoti rĩrĩ rĩendekithĩtio kũrengwo andĩkwo na andĩkani na gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kĩa mĩcara yao. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ mĩaka 5 thutha wa ndemu ya Solai kuna na andũ 47 gũkua. Arĩa makuĩrĩirwo nĩ endwa ao na indo ciao igĩthũkangio no marathiĩ na mbere kũhonia ihoru ngoro-inĩ ciao. Na ona kũrĩ o ũguo, aingĩ moigĩte atĩ cira ũrĩa mwene ndemu ĩno athitangĩirwo naguo ndũrĩ na umithio kũrĩ o tondũ aira a maigĩrĩra arĩa matakuĩrĩirwo nĩo makoretwo cira-inĩ ũcio, rĩrĩ arĩa makuĩrĩirwo magĩtigwo magĩcokanĩria matarĩ na mũteteri. Mũndũ ũgwĩtwo Mũcoki wa Mũriũki wa Mũcoki niwe ũcerete mwena wa Solai, Bahati County ya Nakuru na agatuharĩria riboti ĩno. Muthenya wa gatatũ tarĩki 9 mweri wa 5 mwaka wa 2018 ndũkariganĩra ngoro-inĩ na meciria-inĩ ma aikari a Solai rĩrĩa ndemu ya Mansukul Patel younire maĩ magĩikũrũka mũgũnda-inĩ wake na gũtharia nyũmba na mĩgũnda ya aikari a Solai arĩrĩo itũra rĩrĩa rĩrĩ mũhuro wa mũgũnda wake. Stephen Ng'ang'a niwe watigĩirwo kĩbarũa gĩa kũrera tũcũkũrũ twake thutha wa nyina wa ũmwe watuo gũkuĩra mũtino-inĩ ũcio hamwe na endwa ake erĩ. Haha Korogeri he kĩmwana kĩa ndahurũkirie ho na gĩtagwo John Koina wa Ng'ang'a. Ũcio ũngĩ next rĩ nĩ Eunice Njeri wa Ng'ang'a na kairĩtu ka granddaughter getagwo Anne Wambui. Icio nĩ ciana ciakwa iria ciathire hĩndĩ ya Solai Dam. Ona gũtuĩka kũrwo nĩ endwa atatũ o rĩmwe kũhĩtũkĩra mũtino ti ũndũ mũhũthũ kũrũmbũyania naguo. Ng'ang'a augĩte mahinda marĩa mahĩtũkĩte nĩ mamũteithĩtie kũhona ngoro o kahora. Gũtirĩ ũndũ ũngĩka, no nginya wĩtĩkĩre ũndũ tondũ mũndũ ekũhurũka rĩ nĩ ahurũka, na gũtirĩ ũndũ ũngĩcenjia tondũ gũgũtũraga ũguo na nĩ gũkoragwo ũguo, nĩ tondũ mĩtino nĩ ĩkĩkaga mĩingĩ. Thutha wa mathiko nĩ kwanjirie kũgĩa na mĩhang'o ya gũteithĩrĩria arĩa makuĩrĩirwo. Ona gũtuĩka mĩhang'o ĩno nĩ yaingĩrĩirwo nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa twokire kũmatha ũteithio ũrĩa waheanagwo. Thutha wa thikũ 3 nĩ kwarĩ kwega mũno tondũ andũ nĩ mokĩte na wendo mũingĩ mũno na kwĩrutĩra na kwarĩ na tha, no kumania na mũthenya ũrĩa gwathikanirwo toguo gĩkũ kiuga atĩ kĩrĩa gĩgũkinĩrwo nĩ mathiko rĩ nĩ kwambirie gũka andũ angĩ arĩa matakuĩrĩirwo. Kuna andũ maumĩte Kiambu, angĩ makauma Nyĩrĩ, angĩ Mũrang'a, Agĩkũyũ itwanga nĩ maigua handũ hena ũndũ magũteithĩka. Stephen Ng'ang'a ũmwe wa arĩa makuĩrĩirwo augĩte nĩ mathondekire gĩkundi kĩa arĩa makuĩrĩirwo arĩa mathũkĩirio mĩgũnda yao hamwe na indo ciao nĩguo makũrĩkane na makĩandĩkithia gĩkundi kĩu, no kĩhoto kĩrĩa meciragia mekuona matiakĩonire. Tondũ andũ a Kenya nĩ maheanire indo ciao nyingĩ mũno, kuma nguo, irio, mĩrĩngĩti, mabati, indo ciothe nĩ maheanire, na koguo haha sente ĩno yakoragwo ĩhana gĩcukĩro kĩa meri. Thutha wa Mansukul Patel gũthitangwo nĩ ndemu yake kuna na kũraga andũ, amwe arĩa makuĩrĩirwo maugĩte matikoretwo cira-inĩ ũcio. Ithuĩ tũiguaga kwĩna cira na tũtiahũrĩirwo thimũ tani ona njũragia atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ ndagĩkuĩrĩirwo rĩ na ndirĩ ndetwo kũu rĩ, ũira ũrĩa ũrutagwo wake nĩkĩ kĩaragĩrĩrio. Ndateire ciana 3 na njiguaga gwĩ cira Na Bateri rĩ, niĩ ndionire handũ athire akĩmomora ndemu na gĩtinga kana agĩũka akĩenjithia andũ magiuga mamomore. Nyitanĩra na ithuĩ mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũkũhinyĩrie makĩria igũrũ rĩa ũrĩa mũingĩ wa Solai ũhotete kwĩyũkĩrĩria thutha wa mũtino wa ndemu kuna ũrĩa wahanĩkire mwaka wa 2018. Nĩ tũgũkũrehera riboti ĩyo na njĩra nyandandũku ciahanda thaa 3. Twambe tũhũmũke o hanini tu, no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. What are you talking about? Come on. Get out, get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on Viusasa.com. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Samani, kabla nigundue Ndikani College, nilikuwa natengeneza burnt offering. Yaani ile sakura inaungua, inaungua, inaungua. Ama submarine, sakura imejazwa masubu, masubu, masubu. Lakini tangu nigundue Ndikani College ile, mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki. Na sio keki peke yake. Tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya Ndikani hawana course nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty, ni Ndikani. Hii yote ni beauty. Hapa Ndikani College is all about training beyond the obvious. Hai, enyewe Ndikani, Ndikani ni kiboko yao. Ndikani College. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Siwezi kutamani nirudi kwa kasi kama hiyo. The same mtu kama tena huyo nilikuwa namfanyia amefungua biashara, hana barua. Keep me in mind. Somewhere down the road you might get lonely. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Tugakunyita ũgeni mĩtambo-inĩ o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Mũthikabu mũnene wa Diocese ya Nairobi ya kanitha wa Catholic Philip Anyolo nĩorĩtie atongoria bũrũri-inĩ gũkorwo na mĩario ya ũiguano, akiuga nĩ gũteithĩrĩria gũikũrũkia thogora wa mũtũrĩre. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa Consolata Shrines gũkũ Nairobi, Anyolo augĩte atĩ ndũgamano ya atongoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo ĩtũmĩte njatũkano ya mũingĩ yarame makĩria. Macewadia wa Mũrĩithi na riboti ĩno. Akiaria thutha wa igongona rĩa mitha kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Consolata Shrine Nairobi, muthikabu munene wa Diocese ya Nairobi Philip Anyolo aririkanĩtie atongoria thirikari-inĩ bata wa kũgĩa na ũiguano kũgerera mĩario. Everybody who is a leader, we want ya kwamba they should learn to dialogue with one another. Even in the family, when things are not correct, the best way to go is always to dialogue. Anyolo augite kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre no gũcũngĩrĩrie njatũkano gatagatĩ-inĩ ka Akenya atongoria mangĩaga kwethera thĩna ũyũ kĩbonia. Hali ngumu ya maisha ndio yapo saa hizi. Maisha ni magumu hasa kwa vijana ambao hawana ajira, ambao pia hawana mshahara, ni ngumu sana. Lakini kile tunaomba serikali ni kwamba tulijue, tulitambue hili jambo ndilo jambo la muhimu sana ambalo tunaweza kulishughulikia. Let us not shelve it. Let us not put our heads down in the sand. Let us look it, confront it very specifically, and we create opportunities for such like. Muthikabu uyu augite wagi wa mawira ni ucũngĩrĩirie bari wongerereku wa ciĩko cia wĩkinaĩ, akiuria thirikari gũikara thĩ na kũthondeka mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩbinyia thĩna ũyũ. Our governments also and our leaders to think far beyond of what just is happening. Like we have to create money, we have to create taxes and such like that, but create work, create positions and environment for working in which young people can work and then they get some money also. That one will create money and will generate more other activities in life. So, mwiyendo na kwibura kithuri nikuo gutumaga muingi na atongoria mage kuona muturire wa thutha-ini na kuna guoko ruciaro ruria rugoka. Akiririkania atongoria bata wa kwaraniria, muthikabu munene diocese-inĩ ya Nairobi Philip Anyolo oritie atongoria ya kũgĩa na njĩra cia kwaraniria na nĩguo kwethera kĩbonia mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra mũingĩ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Consolata Shrine kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. How do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Waneririria guikara mwena wa Juja Farm twina broti cia 40 by 90 na ci hakuhi na Juja Farm Township, kilomita 1.5 kuma Juja Farm Center na no kilomita 10 tu kuma Thika Road. Kwina mae, thitima, mathukuru, mathibitari, motungata ma ukui wa muingi na ningi ugitiri ni mugacirithie, koguo guku ni kundu ungiaka na wikare. Thogora ni 550,000 cash price na 600,000 wariha na installment. Kwa uhoro makiria hura thimu namba 0745 430 430 kana 0748 332 332. Njokere rĩngĩ 0745 430 430 kana 0748 332 332. Cheza virtual EPL Leagues kwa Shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now, ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika 2. Chapa chap chap na EPL Virtual Leagues on Shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Mũikari wa Kirinyaga County, nĩ ũĩ thibitarĩ wa Kĩrũgũya nĩ wambatĩrĩtie gĩkĩro ũgatuĩka thibitarĩ wa level 5. Thibitarĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ na ngoroba 5 ũgũkorwo na ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Morigitani-inĩ ta maya: outpatient, gũthimwo ithimi mwanya mwanya nĩcio laboratories, theatre, ICU kũrĩa kũrĩ na itanda 12, HDU kũrĩa kũrĩ na itanda 12, wadi cia twana tũkenge, morigitani ma atumia nĩmo gyna, maternity, postnatal services, wadi cia ciana, cia atumia, cia arũme na motungata mangĩ maingĩ. Mũikari wa Kirinyaga, wĩ mũnyite ũgeni tũkenerere ũrigitani ũyũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ thibitarĩ-inĩ ũyũ mwerũ wa Kĩrũgũya, Anne Waigũrũ Medical Complex. Wĩra warie. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ. Borithi nĩ marethana na arũmĩrĩri a mũhunjia Paul Mackenzie arĩa marekũĩrwo gũtharĩkĩra mũrĩithi ũmwe mũtitũ-inĩ wa Shakahola na kũmũraga na njĩra ya kũmũtemangana na nginya gũthiĩ na kĩongo gĩake. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ minista wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki augĩte atĩ gũtirĩ ũndũ thirikari ĩkũhithĩrĩria ũkonainie na ikuũ cia Shakahola na nĩ ĩgũtigĩrĩra atĩ kĩhoto nĩkĩonekana. Martin Mũnene na ũhoro ũcio makĩria. Arũmĩrĩri 7 a mũhunjia Paul Mackenzie kuma kanitha wa Good News International Kilifi ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia makĩria ma andũ 330 nĩ marekũĩrwo gũtemanga mũndũ na kũmũraga mwena wa Shakahola na thutha ũcio kũra na kĩongo gĩake. Kũringana na maabitha a borithi, gĩkundi kĩu kĩa andũ ta 7 kĩrathiũrũrũka mũtitũ-inĩ ũcio wa Shakahola kĩrĩ na mabanga. Borithi nĩ manjĩtie ũthuthuria na gwethana na ekwĩrwo aya arĩa marerĩkana maya gũkorwo morĩire mwena wa Ngala na Kulalu. Mwĩrĩ wa mũrĩithi ũcio ũtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Malindi. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ minista wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki augĩte gũtirĩ kĩndũ thirikari ĩkũhithĩrĩra gĩkonainie na ikuũ cia Shakahola iria rĩu ikinyĩte 336. Na mimi nimehakikishia watu wetu ya Jamhuri ya Kenya, haijalishi wale watu ambao tumepoteza pale ni wangapi, tutatoa idadi kamili na hatutaficha ukweli wala kuacha mtu yeyote wetu ambaye amefariki dunia tumwache pale akiwa amelala katika ule msitu wa laana. Kindiki augĩte atĩ kwĩna tũburi tũingĩ tũtarĩ tũthikũrie mũtitũ-inĩ ũcio wa Shakahola no nĩ mambĩtie kũrũgamia mĩhang'o ĩyo kwa ihinda kumana na ũingĩ wa mĩĩrĩ thĩinĩ wa mocarĩ. Taratibu unaenda polepole kwa sababu baada ya upasuaji wa maiti lazima tulinganishe zile chembe chembe za DNA na wale watu ambao wameripoti kuwa watu wao wamepotea, ili tuhakikishe ya kwamba familia ambazo ni halisi zimepata wapendwa wao. Gũkĩrĩ ũguo, minista ũyũ nĩ athiĩte na mbere kũria atongoria a kanitha manyite mĩhang'o ya kũrehe mawatho ma gũthũrima ndini mbaru, akiuga noyo njĩra ĩngĩteithĩrĩria kũnina mĩkora ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩhithania na ndini. Serikali haitarudi nyuma katika utaratibu ambao tumeanzia. Ni lazima kwenda mbele, tujue watu wote ambao wanajiita ni viongozi wa makanisa, lazima kama serikali tujue ni kina nani, na tujue kupitia vikundi vyenu vya makanisa na vikundi ambavyo vinasimamia imani mbalimbali, lazima tujue ya kwamba hao watu wote ambao wanahudumu katika imani wako na kibali, wanajulikana na wameidhinishwa na vikundi vyenu vya makanisa na dini zingine, wameidhinishwa kufanya kazi hiyo. Kindiki arĩtie arĩ maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa anyitanĩire na etĩkia a kanitha wa Pefa Kamahuha. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Munene. Thengio Martin Munene, na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inoro hwaini. Riboti iyo ya gukungwira ababa ni tugukorwo tugikurehera cihanda thaa 3. Ndugathie kuraihu, Michael Njenga ni ukorwo agikurehera tabarira ya kiririmbi, ni ukorwo akiaraniria na ataramu a maundu megie mbeca na mathabu, koguo ngakuhoya uikare mitambo-ini. Ritwa riakwa ni Wangaci wa Muriuki, mutauri witu na njira ya ciiko ni Wangari wa Macharia. Tucemanie cihanda thaa 3. Kundu gwa guturwo ni gwa kugarura mitugo. Kama mtu angejua angejaribu kukanyanga waya ya sheria. Niĩ ndohirwo 2013 no nditigarĩtie haraihu ngaima 2030. Andũ arĩa wĩigua oragire mũtumia na ciana ciake 5 nĩo tũikaraga nao gũkũ. Ukishaingia kwa jela vitu zako huko nje zimekatika. Ihinda rĩrĩa njikarĩte njera kuma 2015, ĩyo nĩ mĩaka 7. Thaa ici ndĩraigua ta ndaciarwo rĩngĩ. Njera-inĩ citũ o mũthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo.